Na mimi nakupenda sana. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. What up? Maudo mahia na atia ground. Igoro lero iga atia. Ngai ni akohithite. Na ngai ehemwe nawe we kwaja wewe haria. Live on Facebook. Silent listeners. Diaspora, a very good morning. Madha mana mako igwa nesa. Ko igwa moyo. Go shajamoka. Tika guikara wirigo eti ogwo na we muoyo. Ru uraikara ogwo like a moving corpse. What is wrong with you? No. Wewe murathime. Karibu sana. Idhaa ya mbere nitoko igwa weekend iraikarite atia. Idhaa ya kere nitogukorwo twe na mawakiri aitu ni magukorwo meguku tunorwo kiwatho. Dr. Adrian Kamotho, wakiri Harrison Kenyajui, wakiri Borwa Mashua, wakiri ogwetwo Harrison Kenyajui. Ndegwa wakwa kaga rimwe na rimwe dio kana ne umite meru ndiramuonete meru ira. No tukire hamwe ithuothe. Tunoroke watho ginyerere ciri handa wega thaa 8. A very good morning. Favor ya Ngai itorane nawe. Tondu Ngai hamwe nawe. Grace na gwetikirika. Ate kiumia gike ithuĩ tũtiguthie na kĩguo. Ithuĩ tũtikwĩita. Ithuĩ tũtikwĩigua nĩ tungurumanirio mũno. Tondu rĩu rĩ. Andũ othe na ikorwo itarĩ hamwe nawe. No Ngai hamwe nawe. Karibu sana. Ithuĩ nĩ tũherete mehia maitũ tondu tũrĩhia Ngai witũ. Ona ithuĩ twahoya favor na gwĩtĩkĩrĩka. Ĩyo heanagwo nĩ Ngai. Reka twĩtĩkĩrĩke. Maitho-inĩ maku Ngai o hamwe na thikĩrĩria aitũ. A very good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby T. A very good morning. Good morning, Nanigato Shavgadama, the team master. A very good morning, Stacy. We're digital. Good morning. How are you? Fine, thank you. Thank the Lord. We thank the Lord because this is a new week that the Lord has given us. Oh, yes. We shall rejoice and be glad in Oh, it. hallelujah. Amen. Oh, yes. Oh, hallelujah. Ati, this is a very new week. Yes. Yes. That the Lord has made. That the Lord has made. And we shall rejoice in it. Oh, yes. Yes. The Don had abe menye this is a new week. Hey. Ona daroiga amen. Alajikoje rate ni mpango ya safari rare bebeti. Wewe ngoja sasa. Tuko sasa katika hali ya maombi Don. Bro, tulia. Kila mtu ataenda safari rare. A very good morning. Good morning. Ngai ni akomenyerire kumaitigana muthenya wa Friday. Yes. Ngai ni atumire twĩtĩkĩrĩke kuria mwena wa thika. Kuria Makongeni. Amwe maumĩte Kĩganjo. Kiadutu. Andũ maumĩte Kiadutu. Wĩteithie. Arĩngĩ maumĩte phase 1, phase 2. Wow. UTI nĩ nderirwo nĩ textile companies. United Textile Industries. UTI nĩ industries. Okay. Amwe maumĩte Kisii, Agasamti. Oh my goodness. Arĩa othe matũmire tabarĩra ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre mũno mũthenya wa Friday. God bless you so much. We love you, we appreciate you. No tũremwo nĩ kuga nĩ ngatho cingĩtũma wĩigue ũiganĩire. No Ngai witũ nĩoĩ. Amen. Ate kuma ngoro citũ gĩtina nĩ twacokirie ngatho. Thank you so much Raha Premium nĩ ũndũ wa gũthura ceceni namba ĩmwe, gũthura tabarĩra ya gũcanjamũka, na nĩ njũĩ no tũgũka na nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra kũrĩa tũgũkorwo tũgĩũka kwanyu mashinani tũkũhe mwago wa Kavagara. Aini arĩa meyumĩririe nĩ ngatho mũno makĩria. Samido nĩ twarĩ na Kamoko ulikil kukil bwana kukio Karaiko Master wa Shogoni are kodo kou. Thank you so much DJ Debol. Are mare our online people, Digital Stacy are kodo kou, akina Kororia TV, Castro Media, Kishwa Modoni, everybody. God bless you and God bless you abundantly. Amokera Gadoshito. A very very good morning. Otherwise mkoaje mafans? Sisi tuko poa sana mafans. Tumekomesi like just like tumetoka tukitira nawe Saturday. Tutiatidire. Na watu korereire please na kuhenania tukirekia nawe Saturday. We are on the third week of Lent. And it is getting deep and serious. Yes. Kogwo are all the marenyerekia. Hasa muno kanitha wa Katoliko, ACK na mundu wothe ngikorwo agithie wenyerekia ona aitheramu metha-ini wa fasting. Yes. Me mehingite tukamera riu ni hindi ya kwenyitia muthiori because we are at the middle where we need to really pray. Kwa ni undu horo cio ndingihenania no nyambe njokerie ari othe manyitirire Shiro wa Naivas kubwa.
genia makihurukia mami wao kuria Mayaihi ni twathire PCA Mayaihi tugacokia ngatho muno makiria ma muno na ni acoketie ngatho na family yao igacokia ngatho. God bless you so much. Mheshimiwa Moses Kuria, thank you. Goni wa Thoita, asante. Johnson alikuweko, Stacy alikuweko, wale wote ambao walishikilia team Shanjamoka, team kubwa Irene Rock na Riege all the Mariko ginyare maumete na Ivasha. Thank you so much. Na tokeinoka na keti master niyo kirendegetha ahore signature photo mena Shiro wa Naivas na Ngai agagitigo Ngai. Hallelujah Stacy. Amen. Na wego shogerie katho ni gutaima mathama kuinoka thutha wa kuhurwo mbara nene muno ni aria makuhurire ugiukira na ni wanyitiriire. Karibu sana. Na ukite wega wigwa no kenji guthima ruga thaa 10 no next wakinya thaa 7 no ndithure ukinya thaa 4 thaa thita no ni wekire wega ni gugikinya thaa icio. Thengio kwi Ngai. Karibu sana na tugikenio muno ni mutungatiri uria wahunjirie by the way. Ndiakorereire. Stacy ni wanyandikiire. Stacy wa digital. Yes. Wanyandikiire. Yeah. Wanjirire tagwo atia Stacy na nderejana atonyita gohoro. Uyani. Reverend ma no ni ari na ritwa Jenga. Kai Shiro wa Naivas kubwa etagwo atia. Kelvin Maina ni atuhurire mbica. Shiro. Reverend Geoffrey Jenga Mungai. Very good Reverend. Polished. Ato twalithirie wega muno. Thank you. Evangelist Bosco, thank you. Na kanitha ucio wa PCA Mayaihi. God bless you so much. Asante. Otherwise. Twira te karibu ni kwirega. Tutirega inde. Kai sokaria Ngai ngatho ni gukuona wi mwega. And you are looking very smart. Glory be to God. Yes, very smart. Glory be to God. Actually like a magistrate himself. No ringithia kanyamu karia metha-ini I have a friend of mine I'm going to meet for salad. I want to teach him. Then, yes, because I've not seen him for a long time. When I see him, yes, for a long time. Yes. When I teach him, yes. Tomorrow now I'll tell you who I went to teach whether he tishikad. Kindly take a photo. I will put and post it. Then put one face not very good with my listener and my followers, but I will teach you tomorrow. It's called a soft launch. Mdogo tu 90% ya atakwa matitwaranaga wega na mafans akwa na ndiendaga guikara ngimasuffocataga tondu murata wakwa ni uno wakwa. Your friend is your friend. Tiwa Gathemba. Asa. Na tiwa Stacy. Na tiwa Dr. Kaswiti. Yes. I have that lunch date for a salad. Late lunch. Nikio ndegikire otherwise moyana atia jikono wakinyire wega. Eni ndakinyire wega. Fio. Kedo 3 a.m. Twatigana Saturday. Oh yes. Saturday. Mwena koni. Utakiurire hedi yo. Asante sana. Yo refresh. Toke rugo koni kaya gutwarire ko. Saturday by 9. No kwenda gasempa thia bia na Friday. Asa gorete tatwari nawe Friday. Nawe. Ajana gasempa this week. Tukuigwira the guy wa guy mwana mathakenda. Niki my dear. Ne bura ya urire to traffic. Ni ndakugiriti guka no riu tondu kire mundu ugi. Ya. Kirigo ndirakwira nditago. Jiare kairitu ndigataga. Asa ndare na 1 no nginya ingiacoki. Nawe twatiganite thaa 5. Ugikinya Kameme thaa 10. Ugikinya nyumba thaa 3. Nindakugiri. No ende. Zayanga. Ado zile za. Fikira kila mtu ako fast. Ni wewe tu. Ageshuka gari akinyete iratu. Ka agejikiria gos. Yuga sawa. Asa ndare na 1 yari no nginya hingire Friday. Na ni yakihingire. Okay, sorry for the jam and all the best. Yes. No ni toko kafawe okire muoyo. Oh yes. Biashara nyingi na mano mioyo. Mioyo ya ndu. Oh my God. Over I think now reported over 23. Or more. Yes. 40. Or more. 40 so far. 40. Wow. It could be double. Mama tagara General Prince makorago. Air Grogon. Yes. Oh my. We are so sorry. I don't know. It's too bad. Gutire gweke kogo kuma hede ya El Nino. Elonino. Elonino. Drainage
zimekuwa mbaya. You don't even want to speak about it. Na ngĩiguire Sakaja akiuga nĩ arenda gĩtĩ kĩu nĩgetha ahote gũkwamũra Nairobi anga swamp-inĩ. I don't know, but anyway, Ngai hamwe nacio the marahetũkĩire mũtino ũcio na arĩa matharairio mawĩra mao, arĩa mena ngari ciratwarirwo, you could be having ona maroni matatu. Oh my God, Ngai atũririkane na tuiguire tha na NTSA nĩ maroka gũkanyĩrĩra mũtwarithia wa ngari faini nĩ andũ mena empathy nĩ marorire mona andũ acio arĩa matindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre tũmakanyĩrĩre faini rĩu nĩ marĩ kanyagwo faini angĩkorwo mena ngari ciragĩthiĩ na maĩ. NTSA nĩ magĩũkĩrire makĩruta wĩra ũcio. Dr. Idria noka nĩ ngũmũria what's going on, whether he's aware, tondũ I don't know. Anyway, all the best. Ningĩ Uhuru Market nakuo kũraire gũkĩmomorwo, rero makĩria ma andũ 1,500 matirĩ gwa kũroka. Ciro wa Uhuru Market nĩ agũtũhe icio. Yeah. Anyway, ndikwenda kuga no twerĩtwo Anyway, we are running too fast. We are really running too fast. Maũndũ nĩ mega twĩmua mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩera nĩ rĩa Ngai na nĩ twahunjia na twahoya tũtigathire na maĩ. Ngai nĩ agũtũgitĩra. Yes. Ngai nĩ agũtũgitĩra na tũtigũkua nĩ kĩguo tũtikũninwo nĩ kĩguo tũtikũhario nĩ kĩguo gĩtigũtũcokia square one. Koguo nawe watindirũka nĩ ũgũkĩra. Ũmũthĩ nĩ ngugĩte ũngĩona kanũgũ ka kĩrũgarũga ũguo kahĩtie mũtĩ. Yes. Kagwe na kaharagana na no amenya rĩu gakũgwa na gĩtende. Ti kuga atĩ rũcio gatigathiĩ na gatikarũgarũga. Ti kuga atĩ tondũ mũthĩ ngari nĩ garagarire atĩ niĩ ndikaingĩra ngari rĩngĩ nyuma wa gũkua nĩ ndigatwara nduthi rĩngĩ niĩ ndigathiĩ kanitha rĩngĩ nĩ kũrarĩ na niĩ ndigeka. No. We just fall. Yes, we rise again. Rise because if anything, if everything, yes. In everything, yes. There is our creator. Actually, issue is not falling. Yes. It is rising up again. Bible gaga atiriri, a righteous man may fall 7 times, yes, but rises up again. Amen. So issue tikogwa wagwa wekaga atia. Yes. You rise up again and then ugakorwo we ready to face anything that comes your way. Yes. So ndugakue ngoroto ni ugwite, rise up again this morning. Amen. Rise up again. Rise up again. Rise up. Rise up. Rise up. Sasa kama uko huku sink pool, Singapore, river pool. God is a miracle worker. I'm telling you. He's a miracle worker. Some setbacks, they come as a blessings. Yeah. Ũkorwo atharĩrio guo nĩgetha Ngai akwambatĩria hau hangĩ. Level ĩyo ĩngĩ. Na wetĩkia Ngai nĩ agũkwambatĩria level ĩyo ĩngĩ. Koguo thank you so much. Pacific. Ni LNT. Yes. Doge weekend yaku ndirakĩrĩo njega mũno. Ithuĩ naithuĩ tũkoretwo tuna weekend njega na ma stress maingĩ. Ngai nĩ twamareka. Uga ndũkarathĩre stress. Rĩu nĩguo tũrenda rĩrĩ tondũ rĩmwe tuonaga ta mũwenye nao rĩ ũmarĩrie arĩa maratũhe ma stress. Tondũ for example rĩ nĩwona mbura yaurire Friday nĩ atũmakirie mũno na maũndũ maingĩ makĩandĩka matarĩ mega. Which is unfortunate. Na mũndũ ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire Nairobi rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora marima ma mothe kũrĩa maratwara maĩ rĩ nĩ aratĩtwo turegeciria kwaria maũndũ mega ũrĩa megũtũteithia etwo rĩ araugire thĩna mũnene mũno wa Nairobi nĩ tondũ Nairobi yakĩtwo igũrũ wa swamp. Ndawa. Arauga we kwanja arereirwo gũkũ Nairobi ĩno na matirĩ mamũkua maĩ. Na matirĩ mamũkua thĩna nĩ tondũ arĩa makire Nairobi nĩo mahĩtirie. Nairobi yakĩtwo igũrũ wa swamp. Nĩguo arũ icambo nĩ swamp gũkũ guothe nĩ swamp. Rĩu rĩ orio rĩ tũngĩka atĩa tũteithie bũrũri ũyũ to mbeca mũkĩrĩ nacio. Arauga rĩu ũrĩa tũngĩka rĩ tũmomora nginya International Life House. We solution yake rĩ araugire tũgũre kanu maheni. Ngai agĩkũnina akũhea matũhũ. Araugire tũgũre boat, thirikari ĩgũre boat cikare standby. Wow. In case kũngĩkagĩa mbura ĩngĩ andũ rĩu magatwaragwo na tũkanu tũboat makĩinũka na aracoka ararĩkia interview arainũka. Wow. Arauga nĩ akoka kũmahoya kura. Rĩu arauga no arakĩrũgama nĩgetha agĩkorwo thirikari yake mũhe mbeca cia kũgũra tũkanu. Wow. Rĩu tũkĩrĩ o hau rĩ tũma stress ma maĩ na mbura nĩ ya Ngai tũhurangĩte nake mũnene wa Gen Z oguo wauga mũndũ agĩtua mũndũ nginya kĩgiria mũndũ matũhũ kanua he handũ araragia mena nginya mũnene wa bũrũri na andũ angĩ mararĩ hau akĩaria rĩ arauga
Your Excellency, Mr. President. Arariganirwo the Mr. President. Aramura Your Excellency, Mr. Speaker, sir. Shakwenda kuitho riu. Hii hospitali ya Bondo tunataka uifanye ikuwe grade 5. Watoto wangu wanasomea huko. Akero ndo maana level 5. Ato thekire. Ati wewe wacha Mr. Speaker sir tutengeneze. Runa keri the weekend irare mwakinjaga muno. No our own wa Munyoro finest. Nyara serete kwao. Homeland. Motherland. Motherland. Na rakererwo muno. Aya. Na keinerwo muno kiana gia Simba. Aya. Na gia Simba. Na kera mafundithaga chorus kou. Aya. Ka chorus na mafundithagia kasogo nikira kasogo utaenda nyumbani. Kasogo bye bye. Ka chorus we itaranyita wega biu. Akiri oko ure. Ageciria no wega agithece cindano. Agithesa ya profesa. Anaona tu naye huyu anakuja kutusubua soprano. Si atafuti hata sauti nyingine ya kututisha. Haya, na kama ndo ke profesa le. Orocho na mutwara wega. Arakoroka. Arokira. Ndakwira okira arahanire muhunjia. Ginya thauti yake ĩigua ta rĩa mũhunjia. Wewe wa Munyoro wewe. Wewe rigeji wewe. Nakwambia hivi. Wachana na mimi. Nitakulipua wewe. Mimi sio kama wewe ulikuwa ndio. Weekend no nagethiririo wega. It was very very nice. Kwa ina niguo nagethiririo wega. Tondu Kodaiga ri. Kodaiga hai na birthday party. Raka gwere. Utire muthenya wa kuhuruka. Gotire Sunday tuhorerete uguo turecia mundu ni mathira ri. Raka gwere mundu wa Ngai. Kodaiga, ndu Kodaiga. Kodaiga ndo hagiraga jai ko ndo tokotiki. Munyanya guo. Ana na birthday. Nyana kuguagira miaka ndio arakinagia miaka igana. Thate no aga thate. Alakinire miaka thate. Na ne ararugama. Ararugama ku. Zima. Twake mwendithia maundu mega. Kodaiga. Kodaiga. Tumekuthi uguo mateithia tumoke thi. Ngande lage tete adovi uko kutocho media akameta everywhere. Eteleria ndo moke thi. Ando mahangathia. Gugikinya kindu mathaa matatu kuma riria marathire thi. Kodaiga kana Kodaiga witu thi. Alona uria kuthathie ri. Ha no ahandithwo ngano. Alona ahandwo ngano ndithoko ndu. Arahandwo no nduthu. Ago gwa kona adole alona no ala megwikira ga tent nake. Reke gwira mwana witu. Hau na hau. Ago gwa godo nabia gotunda. Godo nabia gotunda reke gwira. Mwana witu Kodaiga. Nido nabia kwa no kale mwe twa. Twa. Ada mo ndiko yigireria. Reka Kodaiga adelele wanereire. That fraud ndaga wana. Ndoria. Kai. Adona matiretha. That fraud yuma mwaki. Talaka kwenda alabiria kulela kia biyo kulela anereire oguo maitekaga oguo. Haya. Adu marabia ru mabia kumuona arathie abia kuthuma andu. Araiga hate. Arabia kuthuma andu. Ngira kimetaga cia makuthumana. Adu ga alata kwa. Nyo alata kwa nyo mwendogo.
Mnajilito nĩ mũgũka tarorei ici nĩ tenti ngwĩkĩrĩte ici nĩ irio ngũrugĩte mũrenda ndware kũ reke mwana arĩre andũ mona ũguo marambũrũmbũrũka marambia gũka haya arakinyĩte handũ nginya arauga rĩu we nĩ watutamu arauga atĩ kaba gacongo nĩ kũrakara arauga atĩ andũ rĩu aronire ta arona andũ a mwena ũcio tarĩo mathoka kai reke mwana arĩre ma all of a sudden kodaiga all of a sudden ndio mnya kuna ndo malaumile madoka como sapota ato madoka na mamona TikTok madoka all of a sudden ile anabia gotheka anatoko ne muoyo makiwa ne malekeleria le aluga ganya mone one time aluga na momenye juma chilia di amarogota ona logota gododa holela aluga ni de ta kodaiga abaya leona pocket mari UK nadi UK onya nadi mulima festival aya ora sia kora sere adogile munya one time mutika makakenya moto meta daigwa gwathĩtie mbere rĩ nyuma na gathĩna gakanyua ciana nĩ gũtũhũrũkia ti mũthako theke ngwĩre wonete ikinyĩte thaa thita cia ũtukũ na andũ matirĩ mathoka rĩ ũrĩa cithi aramakĩte ndaigua akiuga atĩrĩrĩ ona kaba katongo tarĩu keki ĩno nĩ ũkũgũrĩte no kuhete tentisi keki roragorete ati ne kadogo kama goitana thie ndingere ati ne kadogo goitana thie kama wodi wenyerekia ndina nyerekia ndirathie raha ne kuihoderera maundu maana reke kwira mwanake noyo ndingerareire eso ndingera ndina indo cia cukari reke kwira maundu ma Ngai tigana namo mwana na gutirĩ kĩndũ mũndũ athĩraga ta mũndũ mũrĩu ararire kũgũrĩtwo riri gaitĩka reke ngwĩre gathaiga gaitũ agatikama happy birthday gathaiga reke ngwĩre kũra andũ maraumire ng'ondo na ng'ongo nginya wanja acari na nathire marahũranagĩra kici kũu na nyoko maragũthũkire kũu ndamandaga kũu magekicana haya nginya mũndũ ũyũ wa kĩrĩa wa fanita aragũthũkire kũu very fast na araheo kamweke ga kwaria ngwĩciria rĩmwe to wega mũndũ aheo kamweke ga kwaria ũkageithanio gaikara thĩ nĩ aracoma ationaga CV cia Gĩkũyũ agerithimũkwo aicio gagatũthanga nyendwo nĩtũ mũtiaragia ndiramenya nũroi mũthuri wa fanita Ngai mũndũ anegethwo maiki nĩkũtagwo na ngoma maiki nĩ tũkoma twayo aramenyitire arathopokwo atĩ we onaga CV cia mũndũ umĩte kĩrĩma agerithimũkwo agatatũthanga tamaka nĩguo ndecege ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre ona kamĩkoroboni akora narakirĩte ihinda inene mũno na arathiĩte wega mũno okera roiga atĩa aneo thĩ irathahũka niĩ ndiendaga kuona CV cia mũrĩma Ngai ndĩciona gũguo gatũthũthanga gate nayo ciringi ya mũrima nĩ ũke ĩgũre mũrima ĩgũre Ngai tũrũgĩtha